Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Nindoka ringi na program ya kunda tumai. Nigetha ngukundia tumai tukohotithie guthie na mbere na rugendo. Tumai ni kiugo kia Ngai kiria ate nokio muoyo, nokio mwihoko na nokio kirigiriro kia andu aria mendete Ngai. Ngwiraga program ino igukinyagira kuma guku Thika itura ritagwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church, na ningwihoyaga guthie na mbere na gusubscribe thiini wa channel ino ya YouTube ya Kunda Tumai. Ningwihoyaga gushiaga, ningwihoyaga gukomentaga ona ku like. Maundu maya nimo matumaga mundu agie na hinya, nimo matumaga mundu aigwo kwenda guthie na mbere na gwika uria ekaga ni undu wa kumenya ati ni hari mundu o umwe eri marathimagwo. Na ningucokeria ngatho muno aria makoretwo magika uguo. Ngai aro murathima, Ngai aro mwika wega. Ciugo cianyu ni cinie encourageaga muno na igatuma thie na mbere na kuruta wira uyu wa Ngai itekunoga thiini wa ritwa ria Jesu. Kiumia giki topic iria turaria uhoro wayo ni ati Jesus in the storm. Jesu kihuhukanio-ini kana Ngai magerio-ini kana moritũ-ini. Na tugatho tukiyuria atiriri, ta muhonokire Ngai no etikirie magerio magukore seriously. Ta muhonokire Ngai no etikirie bara igukore wira wama. Ta muhonokire ta mundu muthingure wa Ngai ri, ta mutungatĩri ta munabii wa Ngai ri, wina mabiũ Ngai no etikirie bara igukore. Na nja iria tukorwo tukigia nayo ni ati Ngai no etikirie bara igukore, Ngai no etikirie moritũ magukore, Ngai no etikirie maundu maruo magukore. Na tukorwo tukira kana tugithoma maundu matandatu maria matumaga Ngai etikirie bara ikore mundu muthingu wa Ngai, ikore mundu mwihokeku. Na nitwaritie macio mangi mothe tugatigia manini muno maria ndirenda kurikiriria na topic ino muthenya wa umuthi. Na undu ucio ungi ni atiriri, Ngai ri ni etikagiria magerio kana moritũ kana bara ikorerere mundu wake nigetha ahote kumutwaririria handu-ini hetagwo ha mwihitwa na kirikaniro. Ngwire atiriri, Ngai ni endete muno riria tukwihita na riria tukugia kirikaniro nake. Uira wa ma Ngai ni endete muno. Undu ucio ni ukenagia Ngai muno, undu ucio ni utumaga Ngai aigue wega muno hindi iria tuguthie handu ha mwihitwa na kirikaniro nake. Ngai ni akenaga, Ngai ni endete muno uhoro ucio. No tareke ngwire mundu wa Ngai, maita maingi ithuĩ tutithiaga handu-ini ha mwihitwa na kirikaniro na Ngai. Maita maria maingi muno ri riria tuhotaga kana tukinyaga hau ha mwihitwa na kirikaniro ri no hindi iria twi thina-ini, hindi iria ndi thina-ini ri, hindi iria ndi bara-ini ri, niguo hotaga guthie handu ha covenant na Ngai kana kugia na covenant na Ngai. Ngamwira Mwathani, wahonokia bara-ini ino ma, uhonokie tu bara nyone ni ndaumira uguo ndi muhotani, Ngai ngukuhe kina, Ngai ngugwikira ona. Mwathani wahonokia riu ni nguhonoka, Ngai wahatura hateka-ini ino ni ngwika ABCD, Ngai wanduta thina-ini uyu ni ngwika 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kuga atiri moritũ maingi ni matukoraga nigetha tugie kirikaniro kana na mwihitwa na Ngai. Na thikiriria mundu wi haha ugwitwo Jakubu, kirikaniro kirauga atiriri thiini wa ibuku ria Genesis 28 muhari wa 20, ningi Jakubu akihita mwihitwa akiuga atiri Ngai angigaikara hamwe nanie, uyu ni mundu ari thina-ini, Ngai angigaikara hamwe nanie ona amenyerere njira-ini ino nguthiira na ahe irio cia kuria, uguo ni kuga ona gia kuria ndari, na ahe nguo cia kwihumba kuonania ndari. Vatu diwanu ikauga atiriri, niguo ngacoka nyumba-ini ya baba, niguo ngacoka nyumba-ini ya baba na thayu ri, Jehova ni agatuika Ngai wakwa, na rio ihiga riri o riri ndarugamia haha ta gitugi rituike nyumba ya Ngai, na ti itheru gicunji gia 10 kia indo ciakwa ri iria ukahe ni ngagucokeria. Uyu ni mundu utarutaga taithi kuringana na uria oneka, uyu ni mundu utarutaga taithi kuringana na uria igwika, no riria ekorire thina-ini akira Ngai, oi Mwathani wanduta ngori-ini ino ni ngutwika mwihokeku na kuruta gicunji gia 10. Uguo maita maingi tugiaga na kirikaniro na Ngai, twiragira Ngai gwika maundu maria mega hindi iria twaingira bara-ini, hindi iria twaingira moritũ-ini, hindi iria twaingira magerio-ini. Mundu wa Ngai
no haha kuringana na haha ri no weyehererie bara imwe wimenyerie kugiaga na kirikaniro na Ngai wimenyerie kwiragira Ngai indo na maundu mega wiragire Ngai kumwikira maundu manene ona utageretio ona utarumitio ona utacemanitie na moritu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga Ngai etĩkĩrie magerio makore mũndũ wake nĩ atĩ akoragwo akĩenda gũthima wendo witũ, akoragwo akĩenda gũthima wendo witũ nake. Ngai nĩ akoragwo akĩenda kũmenya rĩmwe we rĩ ũnyendete nginya ha we o ta ũrĩa hihi wanakorwo akĩenda gũthima wendo ũrĩa wendetwo naguo nĩ your girlfriend, nĩ your wife, nĩ your husband. Na nĩ njũĩ waneka tondũ 1 2 3 twakwenda gũthima kana mũndũ ũcio waku nĩ akwendete kana no maigũrũ akũigaga. Ona Ngai rĩmwe nĩ kũrĩ hĩndĩ endaga gũthima kana gũtũthima. Nĩkĩĩ gĩatũrehire ũthamaki-inĩ wake, nĩkĩĩ gĩatũrehire ũhonokio-inĩ, tondũ kwĩyo twĩ kwa Ngai nĩ kũhara ũrohĩtanio tonge. Kwĩyo twĩ kwa Ngai nĩ ũndũ wa 1 2 3 ndienda kwaria mũno, wĩ kwa Ngai nĩ ũndũ wa ABCD, wĩ kwa Ngai nĩ ũndũ wa gaturwa karĩa ũhetwo kanitha-inĩ, nĩkĩo wĩ kwa Ngai ũrohĩtania weherio gaturwa-inĩ kau nĩguo tũngĩmenya true color yaku ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũmaga tũingĩre mathĩna-inĩ kana maũru-inĩ kana moritũ-inĩ nĩgetha thime wendo witũ nake. Athikĩrĩria Ayubu 1 gĩcunjĩ gĩa 9 ũrĩa ũrauga hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩ, he Ayubu rĩ ũreciria gwĩtigĩrĩte oro ũguo tũhũ, githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciake onacio. Kũrathima nĩ ũmũrathimĩte wĩra wa moko make naguo ũhiũ wake ũgakĩwũingĩhia thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko gwaku ũhutie indo ciothe iria enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Ũguo nĩguo Shaitani arahe Ngai idea atĩ Ayubu rĩ agwĩtigĩrĩte nĩ ũrĩa mũrathimĩte. Ũguo aramwĩra atĩrĩrĩ ta mũhutie ũthime wendo wake wonekana nĩ akwendete ũguo wĩciragia, woneka nĩ akwendete ũguo etuaga. Ũguo nĩ kuga maita maingĩ Ngai nĩ etĩkagĩria Shaitani atũgerie, Ngai nĩ etĩkagĩria Shaitani atũrehithĩrie mbara nĩgetha Ngai athime wendo waku na Ngai. Tondũ aingĩ ona tondũ tugaga tũrĩ ahonoku, aingĩ ona tondũ tũhunjagia, aingĩ ona tondũ tũrutaga ũira, kiugo nĩ atĩ ti kwenda Ngai gũtũmĩte tũhunjie, ti kwenda Ngai gũtũmĩte tũhonoke, wĩna agenda yaku we mwene. Ũguo rĩmwe Ngai nĩ etĩkagĩria mbara igũkore, igũkumuthure wega biũ, athime wendo waku kana wa maheni. Anyway, naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico na ndikwenda kũũtarĩria, Ngai nĩ etĩkagĩria magerio matũkore nĩgetha tũtuĩke andũ enyihia. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahũrwo mbara, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agerera moritũ na maruo nĩ atuĩkaga mwĩnyihia. Mbara igakũnyihia, magerio magakũnyihia, moritũ magakũnyihia, ũrĩa Ngai endaga tũnyihe tũhane ta ciana. Ngwenda tũrĩkĩrie hau topic ĩno ya kiumia gĩkĩ na ngũrie atĩ wĩtĩkĩre kũhoya Ngai agũteithie kugerera kiugo gĩkĩ, ateithie ngoro yaku, ateithie meciria maku, ateithie ũhonokio waku na mũtũrĩre waku na ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ, reke tũhoe tũgĩtigana. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ wa program ĩno ya Kunda Tũmaĩ. Tũra mwendete, tũra mũhandĩte, tũra mũrũgamĩtie, tũra Ngai wĩ wa mwena wake matukũ marĩa mothe gũtũra. Mbara ingĩkamũkora, moritũ mangĩkamũkora, angĩgekora mwaki-inĩ nĩ ũkamũruta, nĩ ũkamũhatũra hatĩka-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Ngai agwĩke wega, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.